Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũingĩ wa itũũra rĩa Tigoni kũrũrũngana makĩmenereria kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa thukuru wa YMCA Tigoni. Aciari gũtetera kĩgĩna kĩa ũteithio wa mathomo kĩa basarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe Rufa kuga mũbango wa SHA ũrathiĩ na mbere na kũgonderera. Kĩheagwo burĩ ithuĩ ĩni nĩ kĩrĩa wona handũ ha ũgũre mũtu ũragũra njohi kana ũkaheo kawĩra kanini ũkaheo. Na namba nene ya athuri na anake kũgũmĩrwo nĩ ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gatũrũ-inĩ ga bũrũri wa Kenya. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 18 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2025. Ngekena ngĩkũnyita ũgeni rĩrĩa tũranyitanĩra nawe mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Ririkana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV kũrĩa kwa YouTube Inoro TV na Citizen Digital. Wathiĩ kuo ona kuo no tũgũtwarana nawe. Ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩambĩrĩria marĩa tũkũharĩrĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Na tũkĩambĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kĩũngano kĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ na cia mataũni-inĩ Rufa wonanĩtie atĩ mĩtambo ya gũkinyanĩria motungata kũgerera mũbango wa SHA ĩrathiĩ na mbere na kũgonderera handũ ha kũgacĩra, ũndũ ũrĩa ũcangĩire kũgwa kwa mĩtambo ya na gũkururia ũheani wa motungata matiganĩte. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa aheani a motungata ma ũrigitani matiamũkĩrĩte marĩhi mao, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na gĩkĩro kĩa level 3. Ona gũkĩrĩ o ũguo, ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ andũ aingĩ amwe marĩ na arĩa mareyandĩkithia na amwe arĩa maracemania na mĩhĩnga ya mĩtambo kũgwa ona meyandĩkithĩtie no mararirikana mĩhuko-inĩ na makarika mĩhuko-inĩ yao nĩguo kwamũkĩra motungata matiganĩte makĩria thibitarĩ-inĩ cia kanitha, gũkũ thirikari ĩkĩrũma kĩni atĩ SHA nĩyo ĩkũguna Akenya na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. 1st of December up to date. And these are the hospitals where people are going for outpatient services by law, because we have limited outpatient cover to level 2 and level 3. There has been delays in implementing capitation for the level 2 and 3 facilities, creating financial instability. Timely capitation payments will provide predictable financing for these facilities and ensure continuity. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Tigoni nĩ ũrũrũnganĩte makĩmenereria kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa wakĩtwo cukuru wa gũthomithia ũtaaramu wa ũrĩmi wa YMCA Tigoni. Mũingĩ ũrenda thirikari kũingĩrĩra na kũrũgamia ũrĩa wĩgwatĩire mũgũnda ũyũ, kuona nĩ anjĩrĩirie kũiriga mũgũnda ũyũ wa ĩka 60, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutwo arĩa mathomagĩra gũkũ hamwe na arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ kumĩra na kũrũrũngana. Nĩ mũingĩ manyitanĩire na arutwo a cukuru wa gũthomera ũtaaramu wa ũrĩmi wa YMCA Tigoni makĩrũrũngana. Marakarĩtio nĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa wĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa cukuru ũyũ wakĩtwo na kwambia kũiriga. Tũrambĩrĩirie kuona gũgĩakwo, twatuĩria nĩkĩ tũraigua ta kũrĩ andũ marenderio gũkũ, no ithuĩ tũtiũrĩtio na tũtirĩ kĩndũ tuonete, tũtionete kĩbao gĩa kuga nĩ atĩa kũrekwo, tũtirĩ mũndũ, gũtirĩ twetwo public participation tũrio kana no twĩtĩkĩre, tũtiguĩte tũkĩtio change of use. Nĩ ũndũ ũcio rĩu no tugire ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa kũrekĩka, no kuona tũrona gũgĩakwo, gũkĩirigwo, gũgĩakagwo. Rĩu mũingĩ ũrenda thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia kũgitĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, kuona kũringana na ũrĩa kwambĩtie kwĩgwatĩrwo mathomo cukuru-inĩ ũyũ maya gũtharara nĩ arutwo kwaga gwa gũthomithĩrio kothi itiganĩte cia ũrĩmi. Agia ciana kuma bũrũri wothe Na tũngĩhoya wendo witũ nĩ ĩikare ĩrĩ o cukuru ya agriculture. Ona ciana ici nĩ irakarĩtio nĩ kuona mũgũnda ũkĩendio, na ũyũ mũgũnda nĩguo matũmagĩra project ciao cia gwĩthomithia kũrĩma. Nĩ tũkoretwo tũkĩrirĩria tondũ ũyũ nĩ mũgũnda mũnene na nĩ mũgũnda ũngĩakwo university. Ithuĩ tũrĩ andũ atũria gũkũ tũraroraga mũgũnda ũyũ tũkoiga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo kũngĩakwo university ya kwĩrutĩrwo ngirigaca. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ wa YMCA, na kũringana na maratathi marĩa makoretwo na ũrũgamĩrĩri wa cukuru na marĩ moko-inĩ ma mũingĩ, hatirĩ handũ hatinĩtio ona kana kwenderio mũndũ kĩũmbe nĩ thirikari. No ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ, mwene atigire oiga aũheana mĩndĩ na mĩndĩ ũtũre ũthomagĩrwo ũrĩmi. Na rĩu rĩ, kĩeha gitũ tũrona atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrona gũkĩirigwo ũguo rĩ, tũrona nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka gũkũ. Tũikaire ũyũ nĩ wa 61, no nĩ harĩ mĩgũnda ĩngĩ ĩrigainie ĩrĩ ĩrigainie na gũkũ ĩna ĩka ingĩ ta ikũmi, ta hihi ĩmwe mũgwanja ĩngĩ ũmwe na ũngĩ wa ĩka mũgwanja. So koguo nĩ ta tũraria ũhoro wa mũgũnda ũkuhĩrĩirie ĩka 80. Rĩu mũingĩ ũtanyĩte honge cia thirikari cia kũnyabara mĩgũnda ya mũingĩ nĩ ikũingĩrĩra na kũrũgamia wĩgwatĩri ũyũ, gũkũ makĩhoya komishina mũnini wa Limuru kwamba kũrũgamia mĩako ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ nginya ngucanio ĩno ĩtuithanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ bata bũrũri kwĩhũnia bata waguo wa maĩ nĩguo gwĩtiria na mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere kwĩyumĩria ma rĩera. Ũũ nĩ kũringana na Tesi Musalia ũrĩa nĩ mũtumia wa minista mũnene, ũrĩa ugĩte kana arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria wenji wa gĩthima kĩa maĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũnyita itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kĩoneki-inĩ gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. Mũtongoria ũcio augĩte ithima nĩ ikũnyita itemi kũnyihia marũrũ ma wagi wa maĩ na makĩria mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Yokinyanĩria ironania mbũtũ cia M23 ikĩriũnga taũni-inĩ thutha wacio gũtoria mbũtũ cia bũrũri wa Congo hinya. Tharĩkĩra ici oho irerĩkana nĩ icũngĩrĩirie ohwo makĩria ma 2,500 mahote kũra kuma njera-inĩ, ũndũ ũrĩa wongereire wagagu na njĩra nene. Ngakĩmenyithio riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩharĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra thutha wa ndagĩka citakĩrĩ kũraya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩmi wa mĩraa rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio thutha wa thirikari kuongerera bei ya mĩraa kuma ciringi 700 nginyagia ciringi 1300 o kiro. Maya mokĩte rĩrĩ thũgũrĩ wa mĩraa ũkoretwo ũgĩtungana kana ũgĩtũngana na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe. Mwangi wa Wachira nĩ aratarĩria. O rĩrĩ ũrĩmi wa mĩraa ũtakoretwo ũgĩka wega thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Isaac Mutuma nĩaugĩte matiganĩire nĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩkuo ya mĩraa, na nĩmorĩtie thirikari nene ya bũrũri kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu na mũno makĩria gwetha thoko cia mabũrũri ma na nja. Tunaomba serikali yetu tusisimamie hapo. Kama wa Meru hatujatosheka na ile bei ambayo tumeweka ya kwamba grade 1 ifanywe na 1300, grade 2 tufanye na 1000, grade 3 tufanye na 700. Oho Isaac nĩorĩtie ambunge na maseneta kũgarũra watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo wa kuga atĩ mĩraa nĩ gĩkundi kĩa ndawa cia kũrebia, akiuga atĩ ũkoretwo ũkĩrehe thĩna gwetha thoko cia nja wa bũrũri. Tutoe miraa katika classification ya mandawa ya kulevya. Tungeomba pia usaidizi wa serikali yetu so that tunapotetea mmea wetu wa miraa kama wa Meru iwe haina hakuna lawama yoyote. Ona kũrĩ ũguo Arĩmi a mĩraa kaunti-inĩ ya Meru nĩmeyumĩrĩtie na kũheana mawoni mao thutha wa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kuga atĩ bei ya mĩraa nĩ ĩkuongererwo kuma ciringi 700 nginya ciringi 1300 o kiro. Ndio maana tumesema CS amesaidia sana na kulingana na ile bei amewekea mkulima, na tutaweza kutusaidia, itasaidia mkulima. Nauliza hivi, huyu waziri wa agriculture aliongeza miraa pesa. Mwenye alikuwa ameongeza ni mkulima mwenye ako kwa shamba, ni muuzaji ako sokoni, ama ni yule wa katikati hapa? Juu angetufafanulia kwanza tuelewe, ndio tujue at least tumeongeza pesa ya miraa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Na tũgĩtigana na riboti ya Mwangi wa Wachira, tũcokere riboti ĩyo tũgũkũmenyithĩtie hau kabere, na nĩ atĩ harĩ bata bũrũri kwĩhũnia bata waguo wa maĩ nĩguo gwĩtiria mogarũrũku marĩa mathiĩte na mbere kwĩyumĩria ma rĩera. Riboti ĩno nĩ kũringana na Tesi Musalia, mũtumia wa minista mũnene ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria wenji wa gĩthima kĩa maĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũnyita itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kĩoneki-inĩ gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ milioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. Mũtongoria ũcio augĩte ithima nĩ ikũnyihia kana nĩ ikũnyita itemi harĩ kũnyihia marũrũ ma wagi wa maĩ na makĩria mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Ushiriki Wema, with the support of RFCG, is actively contributing to climate resilience by providing sustainable and localized water solutions. The boreholes will reduce dependency on external water supplies and mitigate the impact of water shortages caused by changing weather patterns. To date, the tree planting and restoration campaign at this great institution has seen over 15,300 exotic, indigenous and fruit tree samplings planted within the college. The nursery currently has 40,000 tree samplings. The college has since donated 28,400 tree samplings to different institutions, including Maralal Sub-County, National Police Leadership Academy. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari na ajumbe a thirikari cia matũũra mathiĩte na mbere gũtetera kĩgĩna kĩa ũteithio wa mathomo kĩa basarĩ kĩrĩa gĩthukagĩrwo magavana thutha wa mũthũrimi wa bajeti kwendekithia mehererio. Mwena wa Kĩhumbu-inĩ, Gatanga mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Murang'a ũrĩa nowe MCA wa gũkũ hamwe na aciari maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtirĩrĩra aciari arĩa matwaraga ciana ciao macukuru-inĩ ma kũinũkwo na njĩra nene. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Nĩ aciari na MCA wa Kĩhumbu-inĩ Gacũi wa Mũngai igongona-inĩ rĩa ũheani wa kĩgĩna kĩa ũteithio wa mathomo kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 3 gũkũ Kĩhumbu-inĩ. Haha Gacũi hamwe na aciari aya makĩiguĩka gũtetera magavana matigatunyũkithio kĩgĩna kĩa basarĩ ta ũrĩa mũthũrimi wa bajeti endekithĩtie. Ĩ biũ nĩ ĩrateithia tondu tiga nĩ mũndũ ũngĩcoka arie oige atĩ ndarateithĩka tondu nake no ũkorwo ndaragĩra, ũngĩgĩra no nginya ũkona nĩ ũraheo. Mwana ũcio ndĩracukurĩka nake ndarĩ na nyina na ndarĩ na cũwe na niĩ no anjĩtire maitũ tondũ ndangĩnjĩta cũcũ. Marauga ona akorwo mathomo ma sekondarĩ na ma igũrũ marĩ rungu rwa thirikari nene, basarĩ ĩno no ĩkoretwo ĩgĩteithia aciari matũũra-inĩ arĩa matwaraga ciana ciao mathukuru-inĩ ma kũinũkwo oro mũthenya. Twĩna mĩhang'o ya kũhe ciana citũ basarĩ, ciana cia cukuru cia day na ciana cia thukuru cia boarding na cia university arĩa marorĩtie. Ũhoro ũcio umanĩte na mbunge nene, nĩ ngwenda kũria control of budget ona mbunge nene ingĩrĩre ũhoro ũcio tondũ ithuĩ ta county government tũtikoragwo tũgĩcindana na mbunge nene. Tondũ ta niĩ ndingĩhota gũthũkũma rĩu akĩhetwo mbeca icio rĩ, githĩ ndegũgĩthoma nacio? Kana kauna nĩ kanini ingĩgĩkahira kũ? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mbara ya ũnyui wa njohi gũkorwo ĩnyitithĩtio thinga kũndũ gũtiganĩte itũũra-inĩ ĩrĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, namba nene ya athuri na anake mathiĩte na mbere na kana mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kwĩruta ũnyui-inĩ, makiuga korwo nĩ mwĩhoko na kũigua nĩ mamenetwo nĩ bamĩrĩ ciao nĩ imwe cia itũmi iria imatwarĩrĩirie ũnyui-inĩ wa njohi magĩetha mwĩgitio. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya tabarĩra ya kũmanĩrĩria kuma kũrĩ andũ arĩa manakorwo morĩrĩire ũrĩu-inĩ no magacenjia mĩgendere yao. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Wa njohi ũthiĩte na mbere na kũnyita mĩgwate mbeũ njĩthĩ na athuri itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, na ona thengia ya mbara ĩno gũkorwo ĩkĩrwo atĩ nĩgĩte na ũhotani, kũrĩ na gĩkundi kĩa arũme gĩthiĩte na mbere na kũremererwo nĩ gwĩkũra mũtego-inĩ wa ũrĩu. Paul Gathugo nĩ aratarĩria. Kuma rĩrĩa ndamenyire niĩ kuma 1999 na ndirĩ ndakomba na niĩ ndirĩ baba na ndirĩ mami. Akĩheagwo burĩ ithuĩ ĩni nĩ kĩrĩa wona handũ ha ũgũre mũtu ũragũra njohi. Francis Kamau akiuga atĩ kuonekana kwa njohi cia raithi itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩnene gĩthiĩte na mbere na kũhotomia mĩtũrĩre mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ. Veronica Wakonyo ũrĩa warĩ mwendia na mũnyui akiuga atĩ mũndũ no athirwo nĩ mũng'aro amu wake nĩ wathirire. Ndekorire ũguo ngĩnyua ũguo ngĩremwo nĩ gũtiga. Rĩu ndarora mũciĩ ndamenirwo, rĩu ndamena mũciĩ na niĩ ngĩkiuga ngĩkĩnyua njohi atĩ hau nĩho ngũteithĩkĩra. Njohi mũndũ ti kwenda akoragwo akĩenda, nĩ ũthiaga ũgatiga ũgacoka ũgekora. Koguo na aya maranyua ti atĩ nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ mbie nacio, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga akĩnyua. Tondũ ona niĩ ũguo noguo njikarĩte, nĩ njikaraga ngaigua ndĩna mũng'aro wayo, no nĩ ngeragia kwĩra Ngai aninĩre ũndũ ũcio. Nĩ kumana na gĩtũmi gĩkĩ gĩa kũrwo nĩ mwĩhoko gĩtũmĩte amwe a arĩa manakorwo morĩire ũnyui-inĩ wa njohi kwa mĩaka mĩingĩ ta Paul Waithera. Ũnyui wa njohi nĩ ũthũkĩtie mĩciĩ, gũkagĩa nginya na njũragano, nĩkĩo mũraigua andũ nĩ maroraga, ũkaigua mũthuri nĩoraga mũtumia, mũtumia nĩoraga ciana. You know, maũndũ macio nĩ maracũngĩrĩria nginya ikuũ, tondũ mũndũ akira ũguo akagĩa na stress, mũthuri okaga agakoma nja, ndarĩingĩra nyũmba, akoraga nginya ciana mũtumia nĩ kuona, nginya mũthuri ũrĩa wamũhikirie ndokaga, na hatirĩ ũndũ okaga gwĩka. Na hamwe na anyititami angĩ kwarĩria anake ana kũmera atĩ gũtiga njohi kwanjagia na mũndũ gũtua itua na kwenda kwanjia mũtũrĩre mwerũ. Gũkũ gwitũ andũ anini na ethĩ nĩ mathirikĩte mũno nĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia, na tũgacokeria MCA wa Mũting'oe ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra wĩto wa kũmwĩta na agoka na agatuĩka wa gũtũhe ranji na agatuĩka wa gũtara imwana citũ. Tondũ ũrauma mĩciĩ na ũrauma mĩciĩ mostly nĩ ũndũ wa rejection, tondũ mwana ũyũ rĩ aigua ndarendeka number 1, ogo ndarendeka mũciĩ rĩ nĩ arorĩra handũ arorĩra oka kambi akanyitwo nĩ anake angĩ na magathiĩ rĩu gũkĩnyua, akaigua nĩ iganĩire na etĩkĩrĩkĩte kũu. Aya ũndũ ũngĩ ũramatindĩkĩria kũu nĩ wagi wa mawĩra. Nĩ thĩna ũrĩa atarani maugĩte atĩ mũndũ angĩaga kũnyitwo guoko na athiĩ na mbere na kwagĩrwo kĩene no aremwo nĩ kwĩruta na orĩre kaimana. Ona thengia ya thirikari gũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩini citiganĩte cia kũhukia ũrĩu matũũra-inĩ, namba nene ya anake no marathiĩ na mbere na kũgiĩka ũrĩa mangĩkũra ũkombo-inĩ wa ũrĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ĩkĩrĩ riboti nditũ ĩyo kũigua mũndũ nĩ aragũkĩgũra mũtu no nĩ arona cia gũkĩnyua kanuthu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC Raila Odinga gũkorwo agwĩte gĩthurano-inĩ gĩkĩ, rĩu Akenya a ikĩro ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ kũrĩa Odinga agĩrĩire kũrorwo. Mwena wa Kabuti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, amwe a aikari makĩendekithia mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na kũnyitanĩra na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na nĩguo mahote gũtetera ihoto cia Akenya. Maugĩte bũrũri ũyũ ũrabatara ũrũmwe wa atongoria makĩria rĩrĩ mĩtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũritũha gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tũrenda Raila oke bũrũri-inĩ ũguo aragwĩre kĩthurano kĩa AU oke Kenya manyitanĩre na atongoria arĩa mangĩ ta Marigi G nĩguo tũkomboe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ bũrũri ũyũ tũtũrĩtio nĩ matheni, tũtũraga tũbenagua tũkera tutatendewa tutatenda. Tũrenda mũtongoria njamba ta Raila oke manyitane na atongoria arĩa mangĩ twake bũrũri ũyũ tũthiĩ na mbere. Kwa hiyo mimi kitu yenye nazaambia Raila, kitu nazaambia Raila akuje atafutane na Rigathi, washikane pamoja, kwa sababu inaonekana Rigathi si mtu wa uongo, waweze kusukuma hii nchi yetu ya Kenya. Raila Amolo Odinga kwa ũrĩa kũrathire ngaboya atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno ti ũkĩrĩnyaga tũrenda acoke na mũciĩ oke mũciĩ tũnyitane hamwe na thirikari yothe tondũ Rigiji e hamwe nake kana atĩa imwenda atĩa moke manyitane na Rigiji witũ nĩgetha thirikari ĩthiĩ na mbere mbia cia goro cioneke basarĩ yoneke basarĩ yoneke nĩgetha oka athi na yuthi monde makorwo makĩona mawĩra. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ riboti ĩrĩa ĩratũkinyĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ aikĩtio ngono na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ moko-inĩ ma abithaa a DCI wabici-inĩ nene cia ũthuthuria mwena wa Kiambu. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui ũrĩa wambĩte kambĩ nja ya wabici icio atũtarĩrie marĩa mareyumĩria. Gĩtonga, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kuma mwena ũcio wa Kiambu, no ũtũmenyithie nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩu. Ngatho cia mwanya muno makiria Ikua wa Mboci no toguo wakorwo watarĩria nĩ ma ndĩ wa cikaro cia rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio DCI nĩ amu mathaa-inĩ ma rũcinĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuma gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta Road nĩ akorirwo agĩikio ngono nĩ maabithaa a rũhonge rũrũ rwa DCI na kuma kũu mamũrehe gũkũ wabici-inĩ nene. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo agĩtheria na gũtarĩria mĩario ĩrĩa arakoretwo arekereria mũthenya wa kiumia agĩkuruhania President William Ruto atĩ akorirwo akĩhũthĩra ciringi bilioni 13 gũkorwo akĩhaka atongoria a mabũrũri kana ma president a gĩtaro kĩa Afrika makĩria hĩndĩ ya mbĩtĩka ĩrĩa ĩrarĩ kuo kiumia gĩthiru ũhoro wĩgiĩ makorwo magĩikio ũritũ wao thutha wa mũhũranĩri ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu Raila Odinga. Na mĩario ĩyo Koimbũri arakoretwo akiuga atĩ agokorwo na nĩ ũguo ũrakĩona nĩ akorwo akiuma harĩa ũguo na no wega ona tũkorwo tũgĩkuhĩrĩria harĩa nĩgetha tũigue hihi atongoria oro hamwe na nao magũkorwo makiuga atĩa. Reke Ikua tũkorwo tũgĩkuhĩrĩria harĩa tũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Ndĩrona seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa wakiri oro hamwe na arũmĩrĩri ake. We shall revisit someday. We shall revisit someday. Thank you. Ruto shall go. Ruto shall go. Ruto shall go someday. Ruto shall go someday. Thank you. Thank you. Because it's you will. You will. You're a comrade in the struggle. Yeah. Ruto shall go. Yes. Ruto shall go someday. Yes. Ah, you're here. Senator. No, we are saying Ruto shall go, Ruto shall go, Ruto shall go someday. Uko tayari? Wakili apatie brief kwanza. Yes, yes. Then so yes. Yeah. So gentlemen, ladies and gentlemen of the media. Bado. Are you set? Give him a minute. Najua tutaambiwa hapa tukilie. So Ruto shall go, Ruto shall go, Ruto shall go someday. Ruto shall go someday. Wacha tusonge tu pale. Tusonge pale. Tusonge tu. Twende tu pale. Tusonge pale mbele. Tusonge tu. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. We shall overcome someday. Jomo. Tumekaribia sana, turudi nyuma kidogo. Ama tuko sawa? Nyuma kidogo, nimeona hivyo. Ama hapa. Nimeona hivyo. Unajua mimi sitaki ukae mbali. Ni ukinyagire muno. So are we set? 1 minute. 1 minute. Mko live? Mko live? Are you okay now? Ah, good. Thank you very much, ladies and gentlemen from the Fourth Estate. We do not take your presence here for granted. It shows the commitment you have towards liberating this country. And so here together with me are fellow freedom fighters who are fighting to liberate this country. We are here because Honorable Koimburi, the Member of Parliament for Juja, has been arrested. He was brought here in the morning for questioning, and the grounds of the questioning or the offense that he said to have committed is that while he was in a certain church somewhere in his constituency last Sunday, he made a statement. He uttered a statement through his mouth, and I'm insisting through his mouth because I'll address that later, that Mr. William Ruto has spent over 13 billion bribing other presidents to vote for his favorite, Mr. Raila Odinga. That is a statement he has been brought here, and we have declined to record any statement, and therefore we have elected to remain silent. Most importantly is that he is being charged with offenses under the Cyber Crimes Act. He said that his utterances, the verbal utterances, amount to the violation of Section 22, which deals with the data violation. So Mr. Koimburi perhaps is a computer or a phone gadget that is capable of making those violations. They have taken him to Kamukunji right now. They have refused to give him bail, but we are also engaging other facilities to ensure that we secure his freedom. With me is Mr. Jomo, an advocate. He'll address you briefly. And our senior, Mr. Maanzo, then Mheshimiwa Karongo will address you. Very, very briefly, members of the public, what you note about this process is that Mr. Kamburu is accused of saying something, demanding accountability for use of public resources. Even if that was to be true, then a member of parliament represents the people. The issue of speaking as regarding accountability is asking how money has been spent. And if you look at the role of a member of parliament, members of parliament, National Assembly require that they do oversight. Oversighting government, oversighting government institution, oversighting the president even is not a crime. So the charges are frivolous. There's no evidence to that effect, and there's nothing wrong has been done by even us asking. Everyone is asking how much was spent in the campaign for the chairmanship for AUC, so that whatever they are being charged with is an abuse of office and it is illegal. So that this is a clear case of intimidation, so that people don't ask about the truth, which is the wrong thing. I think our senior counsel, Mr. Manzo, can address the issue. Yes, I want to say that what he has been charged with is frivolous. They should hurry up and take him to Milimani Commercial Court so that we can go and oppose the charge. But I want to say that one of the biggest tasks Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House, because that's the work of members of Parliament. That's sufficient ground, and I am very sure It can be substantiated. One or two people can give us that information, and then we will lay a ground for impeachment of Mr. Ruto. And the best thing is for them to hurry up. We meet in court, we oppose. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is intimidation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Sorry. Thank you very much. As you have been told, the reason why we came here is to stand in solidarity with one Gitungati, George Koimburi. Because what we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think, looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana. Au kwa serikali imewauma. And that's why they are now taking every single opportunity that they have to try to harass a member of parliament. A member of parliament is given an opportunity by the constitution to oversight, to represent, and of course to come up with laws. So when Koimburi questions, a question that I'm going to ask on the floor of the House today, how much money was used to campaign for one defeated Raila Odinga? How much was used? That is a question any member of parliament would use. But we are telling the president, you say you are disappointed because Raila lost. We are disappointed you have taken our health NHIF. We are disappointed you are building houses and you are buying them. We are disappointed because all the money that was supposed to come to Kiambu to build Mau Mau roads, you have diverted them. So I'm saying those who are arresting Koimburi, they should also come. I'm just here at DCI, and I'm repeating the same, what Koimburi said. So they should not use, weaponize DCI. They should not weaponize police to come and try to silence members of parliament. And I'm telling Koimburi, weka gangari. Wakupeleke wapi? Wakupeleke polisi. We are told he has been taken to Kamukunji police station to detain him. They arrested him in the morning. They should have just taken him to court. You know, why detain somebody? And the charges, as we are told by Wakili here, they are saying that he broke the law on cybercrime, on something he verbally said. I mean, that is the absurdity of all. We cannot understand, you know. So we are telling President, I know you lost AUC chairmanship, accept and move on. I know you are disappointed, accept and move on. We are determined. For us, we are disappointed and we are determined. We are department. We are determined. So prepare. Prepare, because we cannot keep quiet. We cannot stay mum. Thank you. We shall... Yeah. Gikuyu. Tugukite guku kurugama no mwe witu Gitungati George Koimburi mubunge wa Juja, tondu ni anyitirwo rucini akiuma gwake mucii athie bunge, anyitirwo ni borithi na mamurehe guku kwa DCI, mambia kuga ati maramunyita ni undu wa kaundu augire kuria kanitha-ini. We can, okay. I take over. I said okay. Okay. Tugukite guku ni undu wa kurugama na Gitungati mubunge wa Juja niwe George Koimburi uria unyitirwo rucini ni borithi cia DCI, makimurehe guku kwa DCI na matikumwirite niki maramunyitira, no muico muico ni mauga ati ni watho wa kompyuta ni undu wa ciugo augire na kanua gake muthenya wa Sunday, ciugo cia kuria president atuike accountable na gutariria uria ahuthirire mbeca cia muingi gwikira Raila Odinga campaign kuria agetha giti kia chairman wa AUC, na ni makimunyita ni mamutwara borithi ya Kamukunji kuria maraigania kurara nigetha mamutware igoti-ini muthenya wa rucio. No macio mothe tutigane namo, uhoro uria wi wa ma ni ati President Ruto ni arageria gukiria abunge na muno a Mount Kenya kugeria kumakiria nigetha matikamurie ciuria. Ngwiciria Raila kugwa ni kurarakaririe Ruto muno, no amenye we arakarite uguo araigua arakarite, ithuĩ tũrakarĩte maita 40, tũrakarĩte maũndũ maingĩ tondu we Ndahũthĩra mbeca cia health wega cia ũgima wa mwĩrĩ cina SHA nyũmba araka nowe ũragũra mĩgũnda itũ no gũthiĩ ĩrathiĩ mbeca cia mũingĩ ndara account ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo tũroria ciũria icio. Koguo tũrenda kwĩra president angĩkorwo nĩ warakarire mũno nĩ Raila kũgwa, tiga gũtũherithia. Ithuĩ nĩ wĩra witũ tũraruta wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũkũria ciũria, tondũ mũmbunge wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ kũria ciũria, nĩyo oversight, na gũtigĩrĩra president kana thirikari nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ithuĩ we will not be cowards, no tũgũthiĩ na mbere na kũria Ruto ciũria, ũtũnyite ithuothe, ũgĩre arĩa angĩ ũkũgĩra, ithuĩ tũkũrũgama na mũingĩ wa Kenya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, yes. You said that he refused, he didn't record any statement. Yes, yes. What does that mean? And what was he doing from morning until this? We basically looked at the law. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui ũrĩa ũrakĩnyitanĩra na atongoria matiganĩte maseneta. Nĩ twakĩona seneta wa kũrĩa kaunti ya Kiambu Karũngo wa Thang'wa, seneta Manzo, wakiri ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ, wakiri Njomo, na othe marakĩũria ciũria cikĩgĩmainie na gũikio ngono kwa mũmbunge wa Juja nĩwe George Koimbũri, makiuga nĩ akĩaririe ũhoro wĩgĩmainie na ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩrĩa kĩahũthĩkire kambĩini-inĩ cia Raila Amolo Odinga mwena ũrĩa wa Ethiopia magĩethana na gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya AUC. Na tũgakĩona nĩ makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtetia ndeto ĩno na kũria kũkĩona kũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa mbunge gũkorwo makĩũria ciũria cia kĩgĩna gĩothe kĩa mũingĩ ũrĩa kĩahũthĩkire. Riboti ĩno na njĩra ndaya nĩ tũgũkũhinyĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra, no kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie hanini, nĩ tũracokereria. Patapata nilipata kwa best yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Best yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii ingine imeenda sana. Ku cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Do you have a passion for the medical and health professions? Train at Jordan College of Technology, which is a brand recognized locally and internationally. We are now announcing our March intake in our School of Medical in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, social work, science laboratory, optical, and more. We boast modern skills laboratories and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for March intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karibu. Na twakena nĩ gũkuona. Nĩ ndakena. Ona wanjoerie nako. Maheni. Reke ona ningĩ one. Ĩ nĩkĩ we? Niwe ngĩthiĩ kwa Brico Homes ndiendaga gũthumbũrwo. Tũmĩraga wĩra gathaitũ ka Brico Homes. We nako kũhanaga atĩ ndũnanjĩra. Yetagwo Paul Waiganjo, Eastern Breeze, Jos Kamala, broti cia mũigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480,000, deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 900,000 na Juja Farm 550,000. Ona kuo Nyahururu gwa Kong'o nĩ 200,000 na deposit ya 50,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa tũhiũrie tũmarinda rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 411 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia o marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya o mũthenya barabara-inĩ ya kuma Rimpa gũthiĩ Kandisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ yambire kũrũgama kwa ihinda thutha wa aikari a mwena ũyũ gũtabania mĩrũrũngano na mahinga magĩtetia kũrekererio kwa maĩ ma gĩko barabara-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria gũthũkanga kwayo. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Barabara-inĩ ya kuma Rimpa gũthiĩ Kandisi, mũingĩ wa gũkũ ũrokire gũtabania mũrũrũngano na kũhinga barabara, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno kũrũgama kwa ihinda. Representative ya county government na Waiyaki in charge of public health ndio akuja address issue yenye mnalalamika yenye imefanya mfunge. Mũingĩ wa gũkũ ũtarĩirie marũrũnganĩte magĩtetio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno kumana na kũrekererio kwa maĩ ma gĩko na marĩa manyũrũrũkaga nginyagia barabara-inĩ, thĩna ũrĩa matũrĩte naguo kwa ihinda rĩu, magĩtarĩria ũgwati ũmakũrĩire maitho wa mũtuthũko wa mĩrimũ ya kumana na maĩ ma gĩko. Wao they maintain their water, their sewer effluent. Ukipita hapa saa 4 mwenzangu, saa 4 hapo ukipita hapa there is stench ya raw sewer ikipita hapa. Na hizo tuseme kama tu hata yeye mwenyewe unaiona imaji kwa hapa. Hakujanyesha. Wacha kwanza kudizo kidogo. Sasa hizo ndio wanafungua kabisa. Ukipita hapa inakuwa rekazoa aswam. Pare no higo ni masiweji ma matora mahingũrĩirwo gũkũ na nĩ ũru mũno tondũ nĩ maratũnungĩrĩra biũ nginya ikaingĩra nginya nyũmba-inĩ citũ tũkaga gwa gwĩka atĩ tũkaga choice ya ũrĩa tũngĩka. Na rĩu thiĩte maĩ drainage nĩyo ĩratũgia andũ makahingũrĩra sewage ĩgoka bara ũtukũ, sewage ĩyo ĩgathũkia rami, rĩu rami ĩyo ĩgatuĩka nĩ marima ũrĩa ũrona ta hatũirĩte mahiga nĩ irima rĩngĩmeria ngari na no andũ gũita. Tũkageria kwaria authorities twĩna marũa ma NEMA, ma cibũ, ma borithi, ma community group, twageria kũmarĩria marie na andũ aya matige gũita maĩ bara, gũtirĩ mũndũ ũracugurika. Marerorera ũguo magathiĩ, makerorera magathiĩ, rĩu twakinya handũ twaiga aca, bara ngari nĩ ithũkire, ciana citũ iragera sewage igũrũ igĩthiĩ thukuru na nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka. Moke meke drainage, drainage ĩtware maĩ macio na andũ arĩa mara dispose sewage bara matige kũ dispose bara, merwo mathondeke septic ciao. Oho maugĩte mageria mao gũkinyĩra honge iria ibatiĩ matikoretwo marĩ na maciaro kuona gũtirĩ ũgarũrũku monaga. Naitwa the so called officials sijui NEMA burabura wamechukua wamekielezea hii maneno lakini wafanyi kitu. Ondereire wĩra-inĩ wao koguo niĩ ndahoya ndĩ ta mwenyeji wa Rimpa mathondeke bara ĩno. Kama kandĩ ta rĩu ira twanegena maraheire supermarket ha marũa maramera mahinge tondũ mathũkĩtie bara, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere, tũtiraiga mahinge no rĩrĩ nĩ mathondeke ũrĩa kwagĩrĩire, twathondeka ithuĩ tũikaranie. We need them, they need us. Mothe kenda wa 10 marenda thirikari ya Kajiado kũingĩrĩra hoka nĩ ũthũrimi wa mĩako ĩrĩa ĩrakwo gũtigĩrĩra marĩ na kũndũ gwa gwathĩrĩria maĩ ma gĩko. Wanakukilia ujenge nyumba, wanakukilia ujenge nyumba na wajajua kama uko na septic ya sewerage yako ya ile maji chafu itaenda wapi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rimpa Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ mũnini wa president Kithure Kindiki nĩ orĩtie aikari na atongoria a kaunti ya Meru matue itua rĩa kana nĩ marenda kũrutithania wĩra na President William Ruto kana aca. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa athaganĩtie wabici-inĩ yake mwena wa Karen, Kindiki augĩte nĩ ekwambĩrĩria kũriũnga matũũra-inĩ gũthũrima mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria mbere ya icera rĩa president kaunti-inĩ ya Meru na icigo ingĩ cia Mount Kenya. Kindiki augĩte atongoria amwe makoretwo magĩcambithia president thutha wake kũrugũria mĩbango ya ũkũria ĩgacoka ĩkarũgama na rĩu arĩrũgagia ta mĩbango ĩrĩa ĩraigĩrwo kĩgĩna. Nipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake, si ndio? Because we cannot force issues, we can't force ourselves, isn't it? Na kama mungetaka atembee ama asitembee, hiyo mambo yote tutaamua, ndio niende nimpelekee ripoti, si namna hiyo? Mimi nitakuja mashinani because we need to unlock some things before the president comes. Hatutaki rais akuje to inspect projects which we are not sure there is enough funding, the project will be completed. We want to spare the president from doing a lot of routine things or from announcing something which he has not been briefed properly that it has an end-to-end solution. And that's the problem we have been having. And my colleagues who are in government, ministers, PSs, sometimes we are the ones who embarrassing the president by inviting him to an event, and you know very well you are not sure that project is end-to-end funded. So wacha sisi tusukumane na hii kitu. Afadhali mimi ni inspect kitu, ikikwama mimi nipate hiyo embarrassment. But by the time the president comes, anakuja kufungua either a complete project or if he is inspecting, we are very sure there is an end-to-end solution for that project. Ndio tuondolee rais watu hapa kumkejeli kejeli na mambo kidogo tu ya upuzi. Ũcio nĩ mũnini wa president akiuga kumania na rĩu arĩrugũragia o mĩbango ĩrĩa ĩigĩirwo kĩgĩna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrurumo mwerũ wa mbara nĩ ũtuthũkĩte itũũra-inĩ rĩa South Kivu bũrũri-inĩ wa DRC thutha wa mbũtũ cia ũregani cia M23 kũhithũkĩra itũũra rĩa Bukavu ciĩthaĩte na matharaita, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie wagagu mũnene na oho ũrateithĩrĩria ohwo 2500 mahote kũũra kuma njera-inĩ. Kũrerĩkana M23 nĩ mahotete kwĩgwatĩra kĩharo kĩa ndege gĩa taũni ya Kavuma kũrĩa oho maheanĩte mũkana wa gũthiĩ na mbere na thirikari ici kana tharĩkĩra ici na kũhithũkĩra mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio Kinshasa. Kate Muthoni ena ũhoro ũcio makĩria. Mĩgambo ya mĩtuthũko ya rithathi na mĩaki yakĩtwo mĩena ĩtiganĩte nĩmo makoretwo makĩyumĩria mwena wa irathĩro rĩa bũrũri wa DRC kũrĩa mbũtũ cia ũregani cia M23 ikoretwo ikĩng'ethanĩra na mbirarũ cia bũrũri wa Congo igeria-inĩ rĩa kwĩgwatĩra mũciĩ mũnene wa province ya South Kivu. Mbica cia thimũ iria ikoretwo ikirekererio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ironania mbũtũ cia M23 ikĩriũnga taũni-inĩ thutha wacio gũtoria mbũtũ cia bũrũri wa Congo hinya. Tharĩkĩra ici oho irerĩkana nĩ icũngĩrĩirie ohwo makĩria ma 2500 mahote kũũra kuma njera-inĩ, ũndũ ũrĩa wongereire wagagu na njĩra nene. Tharĩkĩra ici cieheririo na thengia ya rĩtana rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rĩa kũũria mbara ici irũgamio nĩguo arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici mahote kwamũkĩra na gũkinyĩria ũteithio. And the fighting that is raging in South Kivu as a result of the continuation of the M23 offensive threatens to push the entire region over the precipice. Kũrerĩkana mbũtũ cia M23 rĩu nĩ irutĩte mũkana wa gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa bũrũri wa DRC ũrĩa ũĩkaine ta Kinshasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Applaudi par la population QPA. Na tukiuma bũrũri-inĩ ũcio rĩu twambe tũcokererie gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ tũkwamba gũikĩria o hanini nĩgetha ningĩ twacoka tũcokererie na mangĩ makĩria.